Giki nĩ kĩrĩro kĩa mwana ũraiguĩka gũkorwo na kĩgirĩko kĩnene mwĩrĩ-inĩ wake, na kĩrĩro gĩkĩ kĩronekana kũnyarira meciria ma nyina ũrĩa ũronekana gũkorwo anyihĩirwo nĩ ũteithio. Thengia wa mbura nene gũkorwo ĩhamũrithĩtie makiri ma andũ na bamĩrĩ kũrĩ atumia aya, mbura ĩno ĩracũngĩrĩirie makaremererwo nĩ gũtwara ciana ciao ikaheo njanjo, ona gũtuĩka ciana ciao citikĩrĩtie mweri ũmwe. Mvua ikanyesha mingi sana, nikabeba vitu mpaka nyumba yote ikaanguka. Sasa nikatoka huko nikakuja kwa sister yangu, nikashtukia mabati imebomolewa, maji imepita yote na kila kitu, na sijui hata nianzie wapi. Nilikimbilia tu huko juu kwa rafiki yangu juu aliniambia huko kuna mafuriko. Mtoto kitabu ilienda na maji. Sasa hakuna vile naweza mrudisha clinic. Hakuna wiki 3 sahi. Naona gũtuĩka aciari aya nĩ moĩ bata wa njanjo harĩ ciana, kwa ihinda rĩrĩ mekorete matarĩ na wiki. Mtoto kliniki chanjo ya kwanza, lakini sijampeleka juu nimeshindwa nitaanzia wapi. Sina kadi. Penye nilimsalia ni mbali. Nasema mvua ni mingi, sijui nifike aje huko. Vitu za mtoto zote zilienda. Hata vitu zenye nilikuwa naenda nazo kliniki zote zilienda. Kitabu sina hata nguo. Niko tu hivyo. Kũringana na Bernard Mutachi ũrĩa nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ wa Kĩbĩra, mwana mũnini angĩaga kũheo njanjo nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ya ciana ta gĩthũkũ na rũhayo, naona ni ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mwana gũkua. Mtoto akipata hizi chanjo, mwili kupata magonjwa tofauti, wanakuwa na kinga mzito sana, kwa hivyo magonjwa kupata ni ngumu. Pia magonjwa kama madini kama vitamin A inasaidia hata brain ya watoto, na mtoto akikosa hizi chanjo na uwezekano wa kupata hata ulemavu. Kwa ihinda rĩrĩ Mutachi akoretwo akĩrora famĩlĩ citanyihĩire 100 arĩa mahamũrithirio nĩ mũiyũro mĩciĩ-inĩ kwao kiumia gĩthiru. Kumbuka mimi CHV niko na 900 household, na nimewakuta wakiwa katika kutembea zangu na kuandika report, nimewakuta kwa nyumba zangu zile ninaangalia kiafya. Kwa hivyo nikajaribu kuwauliza status ya watoto ziko aje, nikapata wajaenda, mafuriko ilifanya wajaenda clinic. Mutachi augĩte atĩ rĩu nĩ marageria gwetha njĩra cia ũrĩa atumia aya magũcoka thibitarĩ-inĩ iria mahereirwo ciana ici, kana ceceni iria cirĩ hakuhĩ nĩguo ciana ici ihote kũheo njanjo. Kwa jukumu kama CHV pamoja na kiongozi wetu kuhakikisha tumewapeleka mahali walizalia. Kila mtu amewambia, kuna mwingine hata amezalia kule Amref kule juu kabisa, lakini tumesema tunataka kutafuta means gari kidogo, tutakuwa tunawapeleka asubuhi na wanarudi, tuhakikishe watoto wamepata chanjo. Kũringana na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Behavior Change and Communication, ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa UNICEF, kũrĩ namba ĩtoĩkaine ya ciana citamũkĩrĩte njanjo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, na igũrũ rĩa ũguo ciana nyingĩ makĩria nĩ cirabatara ũtungata wa ũrigitani hĩndĩ na thutha wa mbura ĩno. Wasi expose watoto sana nje, maana tumeona wengine ni wadogo sana, hata kuna mwingine hajatani 1 month. Tumewambia wakae kwa nyumba, na sasa shida yenye iko hapo ni lishe. Chakula, mama kupata chakula imekuwa ngumu, maana sasa memba amekuja tu kupata hifadhi mahali, na kule labda ule pia amelemewa, hana nini, chakula imekuwa shida sana. Hiyo tunaona wamama wengine hata ukiangalia kama mwingine ako weak sana sababu ananyonyesha na chakula hakuna. Atumia aya no gĩcunjĩ kĩnini tu gĩa atumia arĩa rĩu maikarĩte ona mwĩhoko wa atĩ ciana ciao citikũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ, o magĩetagĩrĩra atĩ mũthia nĩ kũrĩgĩa na ũtherio na kũrĩa andũ metumanĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.